Atongoria na maabitha a ũgitĩri kuma Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui nĩ ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ erĩ kũragwo kiumia gĩkĩ. Erastus Mbui niwe ũtongoretie mũcemanio ũyũ gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo na ngahĩha gatagatĩ ka arĩithia a aikari maugĩte mararitiganĩte hamwe na minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki. Ĩkĩingata arĩithia acio. Oho kũrĩ na ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme na kuoya watho moko-inĩ wagagu ũrĩa wĩkuo. Na kama ngamia imeonekana hakuna statement ya kuandikisha, ni kuripoti tu na simu, simu tu, kuripoti tu na simu, na OCPD na OCS yake wanatuma askari.